Magotha good. Thank you muno mwiroreri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Ni twarikia kumuramura magatheti tiona Njoroge wa Githiji ta uria ciandikitwo ni aria maciandikaga. Daily Nation makoragwo town Kimathi Street, The Standard makoragwo Mombasa Road geithe Kairoshine. Reka rutwingire thiini wa ndereti umemerekia murihire tumagare hanini tuthie nginya kuria bururi-ini wa China. Ni hakoreke njuge ndie ndathie China no ni bururi ngenda gugacera muthenya umwe ndiyonere onanie wega wakuo niki giki kigiragwo amunde andu ingi muno nyonaga mathie China macoka mundu cio okaga muturire wake ugacenjia ukona mundu cio ni andanduka ukona mundu cio muraceraga nake bypass nejia gwithema nejia gutuika mundu wa guthikiren. Thini wa studio tuna Milka wa Boy wa Mwangi. Oh yes. Niwe murugamiriri wa gutwara andu bururi-ini wa China. Na kabuni yake ihitukete ikiro ciothe cia uko bururi-ini na cia kima bururi. Kabuni etagwo VMAX Business Tours. Waboi akunyita guoko we ni waimira. Ugikorwo na kiuria ni giuke 22488 neo namba itu ya SMS. Milka wa Boy wa Mwangi. Oh yes. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Guda guda. Mene mene. Mene mene. Sheshe. Sheshe. Ni hao. Ni hao. Ebukachi. Good morning. Good morning, Mr. Kamau. Neko Garoshine. Good to see you again. Good to see you too. Yes. Tatwire ukoretwo atia? Niĩ ngoretwo ndi mwega. Na Inoro reke tuge ni rũĩ Kamau. Ndi haha ni ũndũ wa due to public demand. Ni muingi woiga. Ni muingi wĩtĩkio wa Boy. Na niĩ ngauga reke ngwĩre. Tondũ Ngai ahũthĩrire ta mutha. No nginya ningi andũ aya bũrũri wa ũtonga. Neguo. Niĩ ngakena gĩkũyũ gitu twoimĩra ithuothe. Kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩa VMAX. Karibu sana. Asante sana. Na kĩoneki kĩu no gĩgakinyanĩra. Nĩma. Amure. Yes. Kĩrenda kũrĩmĩrwo. Nĩma. Very true. Ngoretwo ndi mwega. Arĩa matanjũĩ eroreri a Inoro njĩtagwo Milka wa Boy wa Mwangi kana CEO wa VMAX Business Tours. Neguo. Nĩyo kambuni ĩrĩa ĩrĩ gũtũ kana ĩtongoretie Kenya na nja wa itoka cia Kenya hari kunyita ahuri biashara kumaruta gũkũ Kenya ikamatwara kũrĩa gwetagwo China ikamonia marima maria ngwiraga Kamau marima ma guthondeka utonga marima macio na njĩra ĩngĩ metagwo factories tumatwaraga kũrĩa factories tukamanyita guoko tukamonia kũrĩa makuruta indo na tumeraga kĩndũ gĩothe wagira China kuma maita mana nginya matano nikio kĩndũ kĩrĩa faida ĩrĩa ĩkũheaga na nikio ithu tugĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa mwathani agatwĩra rĩu tiga andũ acio nĩ matonga ithu tutaVMAX tutirehutĩra neguo na nĩ marima matari ahiũrania ici cietagwo ithuno cia gendi gutari ahiũrania guku nikuo gwetagwo kwa VMAX nĩ tondũ woka VMAX kama ũndũrĩ waigua even a single complaint atĩ andũ nĩ mokire makĩigĩrĩra kwa VMAX no makĩhiũrio nĩ tondũ ithu tutongoragio nĩ waragania na wĩhokeku na ningĩ Wambui ngĩkwĩraga Kamau Wambui arereirwo kũrĩa Mũrang'a nĩ aciari metagwo mũthuri nyendete mũno na nĩ ndĩmwĩraga ndingĩonire baba ũngĩ mwega kũmũkĩra etagwo Mr. Francis Mwangi Njagi harĩa arĩ amenye nĩ ndĩmũtĩĩte mũno mena my mom etagwo Rusi wa Njirũ andũ akagio-inĩ harĩa kagio-inĩ primary school harĩa niĩ thomeire nĩ mamũgeithia mũno na itũra rĩu kũrĩa niĩ ngĩciarĩirwo na ngoima ngacoka ngakĩthoma ngakiuma ngakĩaya Dandora ngakĩgeria gũkĩrora bũrũri-inĩ nĩ atĩa tũngĩgĩka na Ngai agatukinyaniria gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa international. Asante sana na rũcinĩ rũrũ kĩrĩ gũkũ kwa Inoro TV nĩgetha tũtarĩrie ũhoro wa thabarĩ na meciria ma gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Mwĩroreri-inĩ wa yũrie VMAX Business Tours mũkoragwo kũ na hihi nĩ mũrĩ namba cia thimũ tambe ũtwĩre kũrĩa mũrĩ na contacts. VMAX Business Tours Kamau twĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi andũ arĩa moĩ ruti ĩtagwo town ya Rũgongo uptown Koinange Street he nyũmba ĩtagwo Shianda House Shianda House ya mũthuri ũrĩa warĩ mũrata waku mũno wetagwo Njenga Karume mũno mũtigaire hakuhĩ na City Market opposite hau magĩũka 4th floor office 405 nĩ magũkora VMAX Business Tours na namba citũ cia thimũ nĩ tondũ nĩ tũmaharĩrĩirie kũmatwara mweri wa kana twĩna wiki igĩrĩ tũramatwara China kĩndũ gĩtagwo the Canton Trade Fair mũndũ wothe ũtũrĩte aiguĩte ũhoro wa Canton Trade Fair na ndarĩ amenya ũrĩa kũmĩkinya ĩyo ĩrehaga all Chinese manufacturers under one roof Kamau nĩ hingo tũkũmatwara mweri wa kana kuma mweri 10 nginya mweri 24 icio nĩ wiki igĩrĩ mathiĩ mamite manufacturers ndĩrenda mahũre namba eno 0725
811 911 0725 811 911. Iyo niyo namba ya VMAX Business Tours, na maandike nginya WhatsApp ni tondu immediately yanjagiriria kuhurwo mundu wothe interested ni atwandikire WhatsApp atwire interested aigwa ere too much engaged. We shall get back. Thegi muno America wa boy wa Mwangi VMAX Business Tours rekere utoke Canton Trade Fair watura ni ya mweri wena kuma mweri 10 ginya mweri 24 ginya mweri 24 icio ni thiko 14 jihuruka na VMAX igwire Kamau noyo kambuni iria itwaraga andu theini wa China wiki igiri andu ingi matwaragwo thiko kenda na ithu tutiongagirira mbeca taugire tukumanyita after kumenya ni tondu Kamau ni o tirifu tariu ndirari haha January hegna group ndirauma nayo mweri 4 ginya mweri 17 acio ndirathie kumatwara marima direct acio already ni turikitio horo wao na maigwe message na by the way ni ndamageithia muno match trip aria turari guku January every time doka guku ni tukoragwo na tirifu na nikio doka ni undu wa trip ya April reu na nigetha matigwo magika registration na April iyo niyo ya the Canton Trade Fair na nikio ndoka ndimataririe niki githiaga na mbere the Canton Trade Fair iyo kwa niki githiaga na mbere niki gike Canton ni kuga atia what goes on there kiria githiaga na mbere Canton Trade Fair kiu ni kigomano kinene gikoragwo China giokaga maita meri hari mwaka giokaga mweri wa April na mweri wa October koguo twathie mweri uyu wa kana tugacoka kuo o mweri wa 10 ni tondu ni gugakorwo na kigomano kingi ta kiu riu koguo ni turamera mweri wa kana turamahariria mundu wothe wendaga guthie industrial way kana manufacturing way mundu wothe wendaga ku make bland rigi ni ukwenda guthondeka mishumari machine cia guthondeka mishumari ugacikora irathia mishumari kou kambuni icio cie kou ta kambuni ta 10 uri ugakuhe better deal ucio ni wokagurira gwika wash machine ciumite automatic uraingiria ngari uguo na ndirabatara guthambio ni mundu macini yo niyo iramithambia na ikahura nginya thiini rahingura gutire kundu nginya ruku ona gutire mbe ngeregera ku Kamau ginya nyenje ku ikarutwo ni macini ginya nyenje rathie rutitwo nja macini ya guthambia ngari indo icio ciothe kana maundu macio mothe wenda macini cia kuhiha avocado maguta mugunda uria waku ukoragwo kieni ati ni urenda ringi wagetha makorofia macio mahas ni ukwenda kuhingura kiganda njuire ta ici twikiraga maguta macio ni tuhakaga ma avocado nigetha cigagikihota gugiikara neguo ni urone ko hana mbeca ikemere marete mbeca no ndungithie China ocokio thine Kamau urone ko kumeremeta it can be a big joke neguo uthiete China ocokio tuike mundu tareka nyamu maundu macio mothe ta macini ta icio ugacikora China uhote kugura no ko ni ukwenda guthondeka toothpick na ni ndireta nginya andu aria mararugama ite cia kuhuranira thita nie Kamau nie ndirarugama andu aria makoretwo makinjuria tigana no te tukarugame ona gutire indo ciiguku thafarini riu ndiramera atiriri acio tondu ni ndonete haria kabere-ini ri ni moke ndimatware China riu magire macini cia guthondeka iratu nigetha yuthi citu ri cihote guthondeka guku kwina njua no mahote kurehe macini ta icio njua cigathie ikagirwo magathondeka iratu ma create employment guku kwina mirangi fuku nginya kwina mikitu ringi mirangi yo magekagwa toothpick ithondekagwo na mirangi macini icio cia guthondeka toothpick ri ugacikora Canton Trade Fair ruko guo ri ni tuthie mundu wothe uraigwa ni akwenda kugira indo ta icio ndirenda kumikombine kana tumikombine gatwita VMAX mundu no athie ugure macini no uthie wike production ya indo ta diaper ta udira kwirire turathondeka kindu gitagwo VMAX diapers very soon mwaka uyu ni njue kioneki kiu ni gigukinyanira riu tugathie kuri uguo na ritwa ria VMAX tuthie tuthondekithie diaper tucirehe guku na tuhote gukoragwo tukiendia na ritwa ritu ni tondu ni tweka kindu gitagwo branding in short mundu wothe wendaga guthondeka kindu giake nagite wakangethe uthiaga China ugathondeke no ndumire riu tanyina akangethe tuharuruke nake the Canton Trade Fair riu uge ni murenda kwanjiriria the wakangethes riu brand name yo nigetha tuture tumiriagira ati wakangethe 048 riu tuguikuruka na nyina akangethe ungikorwo kiri muhe muno guku to ni ukiohekaga muno riu ri Canton Trade Fair igakorwo mwena uriku wa China igakorwo mwena wa Guangzhou City
na nikuo turamatwara na twamera tumathondekeire package ya thikũ 10 ya thikũ 14 na package iyo turamerehia 385,000 385. Yes. Orutwo Nairobi otwarwo nginya Gwanzu City otwarwo na ndege Gwanzu City na nĩ ndugamirire nĩ mbeca icio ucoke ukomero kuu 5-star hotel mbeca icio no ikurugamirire ucoke ugie kindu gitagwo visa documentation mbeca icio 385 no ikurugamirire ucoke ugie na tour guide uria uguthurũkia marima wa Mbui ari umwe wao kama unie ndiraga andu akwa haruruka every time no nginya thie China ni tondu ndigagirira andu akwa ni matuika satisfied ni mona kiria gi magutumite mathie makagira China riu andu acio ni ndimateithagiriria ku make sure atiriri andu acio matina hiurio tondu nakuo kuri ona makinya ni kuria hiurania ni makoraga andu makumahiuria riu ni wira njuhiga riu ni ndimagitagira kuma kuri njuhiga nigetha indo iria mahakugura ndimeraga muoka mukoragwo mwitukenge twitu tumongithagia tugacokia Kenya mari andu marugamite koguo 385 mundu umwe arutwo Nairobi atwarwo Gwanzu na ni murihire ndege visa nyamu ya ciothe ci hau dia kuria na gwa gukoma na umucokie reke ndimathererie iyo ni bei karibu na bure reke ndimathererie haha wagweta ha kuria na kunyua nigetha matigagioke na expectation ire iguru macoke mahutire Gwanju manjurie wa Mbui ndaiguite wa Mbui ta wagweta hena nginya gia kuria mbeca ici cirahirihira accommodation on breakfast ati agathie kou breakfast yake arie buffet ni akaingira hari oguo aigwa ni akwenda kuruma kiura gia China agerie aigwa ni akwenda kuruma mucere aigwa ni akwenda kuruma kiria giothe akwenda kahutiro akakora buffet kuria mukawa-ini arie ahune acoke aikurukie na kindu twathie kuria ground ri no uri iguaga kani akwenda kunywa tumai akakigura tumai no hatire raji na hatire breakfast na hatire mbeca cia visa todo visa documentation ni irugamirirwo no visa fee marihaga mathie kuria embassy no wira wa visa documentation ni murugamirire na ithu twita Vmax Business Tours neguo thengio muno namba ya thimu itu ya thimu ithu twita Vmax Business Tours twauga tukoragwo Nairobi Koinange Street nyumba etagwo Shianda House 4th floor office 405 magoka kou na ni magutukora namba citu cia thimu ni 0725 811 911 good tajira atiriri na utwire ma na mwiroreri witu ni ndona twina viewers milioni 7 girisi 385 ndanengera Vmax Business Tours wa Mbui na utwire ma urorete kamera eno ri unjiraga ndore kirima no menye kirima etire haraihu na hariria tondu tajira atiriri ni gute reke ngwire Kamau na no njire ari othe ndwarite China metikire kwandika akoro ni gute no mauge no nie ngomera igana kwa igana tigute na ko ni gute ona nie ndingioka haha kumerira Kamau kindu giothe nie ndimeraga wari ha 385 riu utigana guoya angikorwo wena kuma ngiri cia kuma 500 Kamau nie ngwiraga undu ingicokera ni tondu ni utwiraga ndeto icio muno waragia ndeto ndikwenda kuga uguo ugaga ni kongo wa muigai wa njerire nie ndikwenda kuga uguo ugaga no nie nyendaga kuga atiriri njaragia ndeto ingicokera na ngiari uguo ri ni tondu ithuĩ tweta Vmax tutwaraga andu kuria tumeraga moke magoka moka ri nie ndeta wa Mbui onie mumuhei wa horo ri no nie ngwiraga ati endia kwirire ugathondeka maita mana ukanguonie iganda riu kuria iri na ngakwira kindu giki ri kuringana ona ne moye uria ciumaga mathie kuria iganda-ini manjuragia wa Mbui andu aya ni maramenya uria maroiga kana ni ithuĩ marahenia ake marange gukuhenia ati na ni gukwenderia rakwenderia uthondekaga kuma maita mana maita matano akorwo wina milioni yaku na ni ngoretwo ngimera uguo tiga kumemumuthurira haria bypass umithegethage o kamwe gwa kamwe ni kunina uramenina hare hagicuke ni hare hagicuke ukatumia adivario twamia adivario gwa Vmax ri handu ha kumonyoraga milioni iri emwe ri uri monyoraga uri monyoraga faida and it is true neguo no tongethie no teithie mundu na idea tari mundu agioka gwaku wabici ri kuria wanjira ni kuria Shianda House no muteithie na gwiciria wona twathie ri tondu no kore mundu ena mbeca no ni igagwa atiriri ni ati agwanjia agatukanirwo akona no njikio maundu maingi no uteithie ku advice mundu nigetha muthie tafari Kamau reke ngwire uguo niguo kuri neguo
Kite giki kama ungihe andu ayo horo wa mamia keria ndaikarire ria mbere ngiaria ndeto cia China tondu twakiri oro nawe reke njuge ni ta miaka 10 na kindu mihituku na ndaragio ndeto cia China koguo maita maria nie thiete China ndina uge muiganu wa gukorwo ngitara mundu gira gacira gaka na ndukuhitia kihonge riu koguo ri mundu wothe kuri andu mokaga gutuhumia na ringi ndarathie arenda guturuta ideas we woka wariha unjire wa mbui atiriri he ideas ngukuhe ideas ta 10 iria ungithie ugira indo cikuhe maita 5 milioni yaku ri ugucokerie milioni ta 4. Haya, good. Exactly. Na nĩ macaina nĩ kwega tondu no wajokia haraihu ndakuririkana 10 years ago. Yes. Uguo tiguo wahanaga. Tiguo ndahanaga kama umuthi uhana. Nĩ njiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Wei. Baba uri wenda kuhurukiria show-inĩ no. Reka tuge atiriri ni gutwarwo kuri uguo endi kwiraga kiugo kiria Ngai aheire hindi ria ahingurire nie ndari huka na ni ngwiraga na ruranjirire Boniface gikandika aroka ri mwandiki witu wa kuria ni abatara guka andike rugano from a hawker to a CEO riu koguo ni moke ni tondu nie hukite andu anyire town ni manjui by the way I have really hawked if there is a woman who have really hustled tamwete wa boy she's the true definition of a hustler riu koguo nie ni njiraga Ngai atiriri mane maumirira matha nyendetio curuka mau ngendia diaper ngendia tissue gutiri kindu itendetie ngauria nguo kuma mutumba riu wona nie ona ni mundu ni okaga ngamunyita passionately tondu oguo onaga nie ngoro yakwa nie ndikoragwo no hinga nie ndakunyita kamau no nginya ndigirire ni warugama ta riu wakorwo rari na wakangethe furati 4 ngatigirira ni wage 10 riu nie njetagirwo muthenya urio ugoka we andikithio remember number 1 nigetha tuharuruke kuria gwitagwo China riu koguo ngiaria njaragia out of experience miaka yo yothe ni thomete maundu maingi na nie ni njiraga mundu thina uturagia ukia mucii na kama uni andu aingi muno makoragwo guku nja mundu aturaga amakaga euragia ati hi ni nguthie kuhia hi ni ukohie nie ndimwiraga uguo and by the way nie kama uni the spirit of a go getter nie ndimakaga na nie ndietigagira nie ndiguraga guoya na nie njiraga mundu akoro ni uguka kuhia gwoka gwa Vmax ukohie ni tondu tumuteithagia na ni tumenyaga nima good thank you muno wa boy tajira atiriri hena undu mwega ndaigua wa gweta ati wari hoka wahokaga indo citona cia hoka koguo wari murimi munini wa boy kwanyu ne kuria Murang'a wa boy wanahura biashara nginya Nyeri wanahura biashara uko Nairobi muhuri biashara mu Kenya uyu munini ri wa murora ri kana uyu wa gatagati-ini ri wonaga niki kimugiaga na kionia hike ngiumako kia mutuma ndu turia muhuri biashara ageragira andu aingi ne kukua makuaga ngoro kamau kana ringi ageria ri akaigwa ringi njira-ini no ndinahota gugia na gutwikania ri ta riu ingi ka hoku ucuru hoku tissue hoku pampa riu de international no whether death ka njira ni riku ingiumirira no njira yakwa yaumirire ndakinya China and that is why njaragia uhoro wa China passionately and in fact no njire mundu hari itakofucia kamau na riko tumanyita ruthiomi ruru ndimeraga ndimere we angikorwo wina milioni yaku we ni ukinyete guthie China nie kama ndarihire 250 miaka iyo ndwarwo China ni mundu na hindi yo nie ndathire na ciringi 20 no Ngai nionire ni wega agarure muturire wakwa ni tondu githomo kiria ndathomire kuma China ri ni kindeithitie muno ona andu aria nie manjui ni manjuragia wa mbui ni we kana tiwe ngakemera ene nie no he drive ndindikaga kana drive yo ya ndindikire nginya haha ri ni drive yo ya kwaga gwitigira ya ku risk take ni tondu andu aria othe mari guoya ni magaga guthie kuraihu nego ona gikone ugire guoya mwingi uturagio kia mucie very true ugitura witigirite ri na ugitikira kuhimberia thina nima no na nie ndimeraga atiri handu ha kuhimberia thina ri thina ni kindu akokwe mundu uthuire thina with passion ni nie kamau nie ni ndi uthuire muno na ni tondu ni njona mwiroreri ni athuire ni oke ndeto ici tumaheaga o hindi ri tugoka guku tumere tukamera ri ndamera ithu twita Vmax we travel with them nigetha kungikwa kwina question ya riri wa boy watwirire ngoragwo ndi hau ta wira muiganu ati uguo niguo kuri namba cia thimu ni 0725 811 911 na ne ngiri 385 gutwarwo Guangzhou ne Vmax business tours he mundu wa njuria nguri atiriri wakona chama ni group ya kanitha ni marenda guka nuko manyihanyihiria kindu magioka marenda ni andu 10 kanitha marenda guka China magioka na moka immediately before thiete China ri
iria cia visa ne ngomehutiria moke before gathie China mweri 4 na group yo ya March moka before then na maingirire ri ne ngomehutiria iria cia guthie document iria cia guthie kurihira visa package yao igukorwo iganire all inclusive. Aya visa fataraga kina ki nigetha mundu arorekane nacio visa indo iria ciothe cietagio ni embassy ithu ne tukoragwo twina uigiriki wa ku provide na ne makoragwo makifatara indo ta statement acio ne tumetagia statement ciao mundu akorwo na kambuni ne indo nyingi muno cietagio no hindiria moka gwitu ri ne tumataragiria na tuka make sure atiriri mundu ucio ndanatuika disqualified guthie gutwarwo China. Aya China gutire gikuyu gutire githungu tutiguthi kuremwo ni kwaria matikuremwo ni kwaria ni tondu Vimax hari mbeca icio magatite ni iri na guide na guide ucio hari mangikorwo makiremererwo ni kuigua githungu makiigua ge China tani ithe ndukio ne ngufundithagia ge China ni hao mene na ebukachi na mene nende mateithagiriria kana ne tumateithagiriria na ngende maire atiriri mundu ndagetigire aria tuthiaga nao kana igwanda-ine kuria tuthiaga kugira indo ni mefundithitie githungu kiu kia uigua ngimuruta haha na Njoroge guda mene how much ngiru nona gathungu kana thari karia atio nae kira mundu ni uramenya ni ati aroria ona ukau gathungu niko mathomeire riu koguo matikaigwa mena thina. Good akegori kiuria kigenyo na gikiyumeria ni mwathie na ndo China wa boy twathie ri ni ndona anganingi akuwa indo cia hardware anganingi akuwa ngore yo egatume nguo mucie we niwe kundehera indo ici igithinyone kindu nyende kugura ri hau ate kiu ni kiuria kiega Kamau kuri ithu turehaga twita Vimax no kuri kambuni iria tukoretwo tukirutithania nacio wira ciena uigiririki ithorimetwo tucithorimete iria itari ciate murigo ona omwe tariu kama ndirari haha December na December ithe ndiari China na ndari na gurufu yo already gutire mundu ona omwe ngiandika hau ati ndonete murigo wao all the mahingurite and they are so happy na ngeithie gurufu yo ya December ni tondu ni akenu and they are doing well na ona kuri amwe turacoka nao tondu already ni monete indo uria kuringana uria ira kogo in case mundu agethia gure kindu Vimax business tours ne tumagaidaga kuma factory kuri agura igatwarwo warehouse ya kambuni ya shipping nayo kambuni ya shipping etekaga thiko 30 nginya thiko 35 kuruta kuma Gwanju nginya kurehe guku Nairobi mareherwo maciakinya Nairobi nirio marehaga matirehagira China koguo mundu ndagetigire abe ethe mbeca iria cia murigo na nie njiraga Kamau mundu wothe wina 1 million ni akota kuriha 385 mbeca icio ingi cia tigara ona ni auge 500 icio ni cikuigana kumugurira murigo kuria cio kaimuhe maita mana ukoguo icio ni milioni 2 atigwo nacio mundu wothe ndirenda kwariria mundu wothe uraigua ati na ni intimidatagwo Kamau ndakura nie ndathire China na 20 no ni roho waku witikia ringi we wina cia kuigana kana magana meri wariha mundu ni oke a risk nie ni njiraga mundu oke oriski na Vimax ukanjoria kiuria ni tondu ngakorwo nawe ground that is why andu manjuragia atire kama wabui niki waragia no camba oguo ni kumenya uria njui niguo ni tondu twingira nawe kuria marimari wiiguagira ona yo mokaga kunjira atiriri I think ko wokite tene ndakumenyete tene wabui ningi atongete makiria tene o undu na ihinda riaguo niguo koherethwa ugire niguo igire o undu na ihinda kwa mundu agatithia akiria ati korwo ti uria magicamagirwo makinya ground marimaini ni thioire kiugo korwo tondu ni membure ngire yakwa yothe korwo ni ndo ndiendete kiugo kiuru ta kiu tondu giko gia kwirira exactly good riu ri turirikanie by the way mumaga Kenya thaa cigana na mugakinya kuria thaa cigana tariu ritarire turathie na ndege itagwo Kenya Airways KQ na tukauma guku the pride of Africa tukauma guku thaa ine ithano maumaga thaa 5:59 koguo tukauma thaa 6 cia tuku tukinye Guangzhou China muthenya uyu ungi thinashara riu koguo China ti haha na nikio ni ndikimeraga atiriri mundu wothe okinyete China by the way ngwire kama undu umwe gutiri mundu wothe othiete China ugakue mutheni
that country has a vibe ya guku renovate wiguaga ndungithira ndungikua mutheni uthie China ona kwina tie hingukaga ya kiongo na kwira ni maundu maria gukora na tie kahinguka uguo kerorera maundu kauga niguo guthiaga na ndiraturoga Kenya ngomete riu tani itagikua itari billionaire bino nginya kaigera no nginya bie kaigera ate mundu wothe anathie China ndagakue ngia ndangikua ngia uthie China ugicoka ni indo ucokaga wi mundu muhinguku ugacoka ugeka mathabu mangi utarekaga China ta makareke ngikwira kama uona reke ngikwira wathie ku riu nie ndiu kama magagwitaga ngavana kama gwitaga president wa Bogoyo ne wabuiwe ni tukenagia China tondu ni guthaka kwi maundu mega ni guthaka ugacoka iganda ku indo andu mari busy andu matikoragwo na mehemehe there is no time for mehemehe in China andu they are very busy onoraga okoria atiriri ngai niki twikaga kuria gwitu you know they motivate you to work and work no kaiguaga ayasha angikorwo guku indo cirauma uri eni ndibati gukorwo ngigiraga guku riu hakiri ciaku igocokagia kuria bengi kuga ati ingithie ndemere manengere mita 3 ri hatire na deal nguthie njigirire guku njuke ndware kuma supermarket ini kiongo kihingukaga uhoro wa biashara mundu wothe wendaga guthie kiwango kiu kingi biashara ini ri ona nio kiathia ahingurwo tu nati na gutire kindu China gutari na gutire kindu tangiruta ku na kione thoko guku gutire ki kama una akone isiri yothe ere China mathiaga China tuturaga na woria ku akone ka mukunji yothe ere China Dubois yothe ere China nyamakima yothe ere China industrial area na guku ni China theri riu koguo ri we uhotithitio ni ngai gukinya kiwango-ini kiu ri ndirakwirire Kamau ti competition na andu aingi ni mauragia atiri wagitwara andu othe China tutingihota ti mundu wothe qualified guthie China tugugo tu Kenya twogire ni milioni cigana 50 tu milioni 53 tukireka milioni 5 cigithie China cikirehere 45 make marehere ayangi na mundu ndakaugia atiri nguka kwenderia uraga kwendia nawe wagira wa bypass kiria cietagwo broker wagira direct kuma factory woka wenderia kindu giaku gutire hingo ungithie China Kamau uhie ona ungikorwo hana murimi munini ni akue 100 ciake 400 nie Kamau nie ndemeraga logically na nie ndemeraga something I can prove twakinya China kanjuria logically tondu I travel with you every time maita maya manameha nie ne ngakuonia nguo iria uguraga guku ciringi 10,000 China ngakuonia kumigura na 2,000 njwire iria uguraga guku ciringi 50,000 ne ngakuonia China kumigura na 10,000 ungihi atia Kamau kiratu kiria uguraga guku 5,000 China gakigura 1,000 kindu giothe Kamau reke ngikwire indo ukinyaga kuria ugatwika nikio ndakwira ungithie China kwina tie hingo thengio wa boy ndenda turekereria riu tukirekereria ri tambe turirikanie namba ya thimu na kuria muri ithu twetagwo Vmax Business Tours na ndemere matuforo kuria mitambo-ini Vmax Business Tours tukoragwo Shianda House 4th floor office 405 Shianda House Kamau ni njoi maria yurie riku ere mukawa wita he Koinange Street he mukawa witagwo CJ tungethanire na CJ yuguo na nyumba iria tukoragwo itagwo Shianda House ni moke 4th floor office 405 mundu tari idea ni tukumuteithia na turamatwara kigomano gitagwo the Canton Trade Fair aria marenda guthondeka tairi cia ngari andu aria marenda manufacturing cia guthondekerwo indo cia motorbike mundu wothe kiria giothe wiriragiria ni ndirenda kumenya ni kiu wendaga manufacturers Kamau ri makoragwo outside Guangzhou kundu woyaga ndege ugathie mathaa 3 mathaa 4 take that advantage all the mari Guangzhou the exchange contact no menyo ria mari kwendagiria indo icio na ni uguteithika aria marenda phones and phones accessories electronics and electricals indo cia thitima kiria giothe wiriragiria pipe cia miako na njoke ndemere andu aria mari thiini wa construction Kamau ithu tutavimax tutaithetie andu aingi muno gukat cost ya finishing ukawa korwo wina mwako tuguteithia ugure tairo China ugure indo ciothe cia kurikireria finishing kuria China ukat cost ya finishing na nuthu na ni ukuhota gusave mbeca nyingi 0725 811 911 na turamagathagathaga thabari ya mweri wa kana Kamau na ndemere otaguo wanjuria kiuria kia grupu area ya andu 10 reke ndemere ona mundu individual uguka
aigerere before I go to China nego murugamirira mbeca cia visa na nigetha akauga atiriri nie ndirari among aria marokire mbere na by the way Kamau that offer de maheaga ha ne valid ungimera mandike aria marokire aria mokire hindi ya January ndirari guku acio mari yandikirie turari nao ni moy that offers work koguo ni meke ona ihenya thabari ni ya mweri 10 nginya mweri 24 mweri wena Canton Fair kuria Guangzhou na ndemere Canton Fair ikoragwo na icunje ithatu first phase second phase and third phase and every phase ni kuri kindu kiria ki display ya gwokuo koguo nioke anjire oro riu gwitene nigetha amenye ni phase iriku ngota kumufix nigetha ndakanathie phase ya mbere akore indo ciake ifatairie gukorwo ire cia phase ya gatatu koguo ithu twita VMAX ni tuhigireire na kuri andu ingi manjuritie ciuria icio ni tuhigireire gukumenya we ni phase iriku urafatara guthie tutakuwa device ugo horo wa boy na wacoka kuria cia house kwa jeru ni kugoronda ongerone IV ndagikemwe ugo horo no geithania kwa VMAX Business Tours Madam CEO oh yes by the grace of God na ndio geithirio no muhunjia wakwa from Mahoka to CEO oh yes by the grace of God ati geithirio no ni muhunjia wakwa na ajirire angikoni ni urenda muhunjia wa ngogoyo etagwo Apostle Joseph Murimi ni ari mahunjagiria after magikirikia gukarura no akimere Jesu ni mwathani na ndemere andu a BCCF Church ni ndamageithia muno arata akwa othe na mundu wothe wanoka VMAX na ari othe meregereire gutwarwo kuria gwetagwo China ne VMAX Business Tours ni twamuteya muno na ni twamucokeria ngatho aria marenda gutwarwo mweri wa kana ukai na ihenya mundu tari passport ni tukumuteithiriria ku facilitate na nigetha yuke na nigetha uhote guthie mweri wa kana turathie mweri 10 nginya mweri 24 kigomano kiu kinene gitagwo the Canton Trade Fair na VMAX Business Tours ni twamuteya na ni tumwendete na inoro ni roi na ithu tugaga na Kamau governor wa Ngogoyo 048 titagoko kumago ate titagoko kumago kumahoka ginya CEO all by the grace of God international traveler oh yes by the grace asante sana Tidia Gabwe asante Kamau thank you